Anyiti itemi matiganite hari guthaitira ciana iria cikaraga na wathe matumite thabari nginyagia thitĩnji-inĩ ya ngari taũni-inĩ ya Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo. Muoroto ari wa guteterithiria muingi bata wa kurumbuiya aria mari na wathe matũra-inĩ. Twina walk ya gu create awareness na ku fundraise for a rand tondu ni turabatara handu hanene ha gukorwo tukibundithĩria ciana citu tondu ciana citu ni nyingi na haria turi tukoragwo ha gukomborwo uguo ni haratu limit gukorwo tukienda ku host ciana nyingi to ciana ni nyingi biu. Kwira andu magerie ku consider andu aya ciana ta ici itarehota cionje na matangihota kwikira undu ni tondu uria gweka Ngai wa iguru ni akuona. Maugite murigo muritu ukoragwo uri wa kurera ciana iria iri na wathe kumana na mawitikio matiganite, indi aria metikira ni uhuthaga kuona ciana ici no ta ciana iria ingi. Ni hari na witikio ati mundu akigia mwana ta ucio hena undu wathiete na mbere ringi kuma kuria muimite ringi kuria guka wanyu ringi riu maundu ta macio ni makoretwo mena ni kore challenge tondu kamuiria andu magetikira no muhaka wambe uthie ukorwo we no warugama na mwana waku. Ugakora aciari aria makona ciana cina disability ni maimagwo thutha muno ni thina ni tondu wa gukorwo nyumagarire yao ikoragwo ina challenge muno tondu mwana ucio ndari handu ndangimutigo handu hothe na ni arenda guthie kumagara. Ona kuri oro uguo ni mateterithitie bata wa kandi iria iheanagwo kuri aria mari na wathe hoka ni kwamukira uteithio kuma kuri thirikari. Kuna a budget yenye tulieka ya 50 million ambayo iko kwa budget yetu after a request from the MCA who is representing PWDs ambayo ni Mheshimiwa Betty na ha committee walikuja pale bunge wakatuongelesha as fellow MCAs, wakatuambia kuna budget wanataka kuintroduce ya kusaidia na mambo ya registration ama na assessment ya PWDs, then wanawafanyia registration wawapatie kadi, sababu imeonekana watu wengi hawana na bila hiyo kadi huwezi benefit as a PWD, na ndio maana sasa tukasema tutaweka hiyo budget na ianze kufanya kazi. So we are expecting very soon wataanza hizo trips all across the county wakisaidia walemavu wetu kupata kadi zao, kwa sababu pesa tayari iko na imetengwa na inaweza kufanya hiyo kazi. Handu-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u, Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacoka wa Kiarie.